Good. Thank you muno ukithina mbere na kwirorera Inooro TV. Nĩ ngathĩti ciroiga atĩ mamwe ma mathĩna marĩa ciana iraugire marorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ diet na twakĩmuramura ta ũrĩa ngathĩti yandĩkĩtwo. Mwĩroreri njĩtĩkĩria tũtonye kaunti ya Kirinyaga na bũrũri wa Mount Kenya na bũrũri wa Kenya tũcire maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti tondũ twĩ kĩmera-inĩ kĩu kia siasa. Ndeto ici kama gwaka ng'ende ndangĩcinderia ũteko mũtũmĩra kĩũria kana mawoni kwa SMS 2248 na itarĩ na mũteti na mũtongoria thĩinĩ wa studio. Na tũkwamũkĩra gavana wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Joseph Ndathi arĩ gũkũ. Nĩ njũĩ andũ a Kirinyaga ciũria mũgũtũma kwa ingĩ mũno ndona haha mũkĩnjĩra ũrĩa mwetereire mũigue Mheshimiwa Ndathi ekuga atĩa akĩrĩ gũkũ studio. Mwarĩriei namba SMS orĩngĩ 22488. Mheshimiwa Joseph Ndathi, gavana wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thank you bwana Kang'ethe. Juga ni thank you. No ndo wa gũtwamũkĩra. Especially niĩ kũnyamũkĩra na andũ a Kirinyaga. Studio ĩno itũ. Gwĩciria ndarĩ gavana nĩ ndarĩ wa mbere mũthenya wa kerĩ mwanjĩrĩria program ici. Nĩ ndarĩ wa kerĩ gũka thĩinĩ wa studio no. Koguo thĩinĩ wa history ya ũmemerekia wanyu ndĩroba andũ. Wĩna chapter ng'ima. Ndĩna ga chapter kanini. Joe mweke ongeithie mũthikĩrĩria wothe ũrĩigua rũthiomi rũrũ rwitũ na hasa andũ aitũ a Kirinyaga. Ndĩmere magĩithĩke rũcinĩ. Ndĩmere ndĩ mwega. Ndĩna thayũ. Na ndĩgũkũ twaranĩrie. Karibu sana. In fact ona ndaririkana we niwe warĩ mũndũ wa mbere gavana wa mbere gũtambũra Ngogoyo. Yes. Na thank you. Karibu. Asante. Ukoretwo kũ Mheshimiwa Ndathi? Miaka kuma 2017 gwagĩthi kũrĩa gwagĩthire rĩ niĩ mũgĩkũigire ĩkũrũndorere garuoro o gũrĩa karũndũ rĩu niĩ ndakiuma wabici ndũraga biathara ciakwa nini ndũraga ũrĩmi-inĩ hasa ũrĩmi tondũ nĩguo nyendete mũno. Ndĩ mũrĩmi wa macani, ndĩ mũrĩmi wa kahũa, ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ, marigũ, indo ciothe irĩmagwo nĩ mũrĩmi wa kawaida. Nĩ ũcirĩmaga? Nĩ ndĩcirĩmaga. Kũrĩa mũciĩ Kirinyaga? Kũrĩa mũciĩ Kirinyaga. Nĩguo iragũtwarithia atĩa? Marigũ, macani, ng'ombe, ngũkũ na nĩguo andũ njigua magĩkaya? Ona nĩ ndĩroma ũrĩa arakaya na ĩtĩkayagĩte nũme nĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa ũrĩmi kĩndũ kĩrĩa kĩna goro mũno rĩba ndawa cia kũhuhĩra ũgakora marĩbi weka kilimo biashara ta rĩu ũngĩka mathabu ma majani na bonus iria tũraneirwe na mbeca iria tũrĩbaga mwisho wa mweri na mbeca iria tũrĩbaga atui ma majani weka kilimo biashara ukona we back time wabũthĩrire thĩinĩ wa mwaka ũcio 100,000 ũkarĩbwa 100,000 koguo ndũthiĩte thutha na ndũthiĩte na mbere nĩkĩo rigo mũrĩmi agĩkaya. Nĩ mbeca wahorania? Nĩ mbeca wahorania tũkiuge nĩ bengi ya mũrĩmi tondũ ndũngĩkiga 100,000 mweri ũmwe no thĩinĩ wa mwisho wa mwaka nĩ gũkorwo rutĩte tũnini ũgasave 100,000 ũgakĩnewa ikamanjĩka ĩyo noyo difference no nĩ wĩra wa kĩrai. Ũrĩmi wa thikũ ici nĩ wĩra wa kĩrai ti ũrĩmi. Ti ũrĩmi ũrĩ na kĩrĩa. Ti ũrĩmi wĩna umithio. Aca. Haya, good. Ũrona atĩa bũrũri ũrathiĩ atĩa rĩu twambe tume Kirinyaga hanini ũrona siasa ĩrathiĩ atĩa ya Kenya Mheshimiwa Ndathi? Gwĩciria bũrũri ũyũ witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ithurano mĩaka mĩingĩ mũno twagĩa wĩyathi mwaka wothe wakinya wa gĩthurano rĩ siasa no nginya ikabiũa na andũ no nginya mbũrĩki ikabingũka ciakanua kidogo andũ kwaria mũno no niĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ona mĩario yario ona twacokanĩrio ona tweka atĩa tũrĩ a Kenya kĩa mũico no tũgacokanĩrwo. Kĩbumba macho gĩkĩ kĩathira ũrugarĩ wa siasa wathira biũ rĩ ũkaihũna kwao. No nĩ tũgacokanwo atĩa na nĩguo akorwo nĩ ta gũkũ kwanyu kĩrĩma-inĩ kwĩna ciama nyingĩ cia siasa ciama nyingĩ cia ũteti andũ no magacokanwo kweri kana ndũkuona ta tũgatukana mũno ũcio wa kĩu ũcio wa kĩu ũcio wa kĩu ũcio wa kĩu? Nĩ tũgacokanwo na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ciama nĩ njega ciama nyingĩ nĩ njega tondũ ona katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie
na ucoke umenye thiini wa mwaka uyu kuma wiathi twanyitire wiathi Kenya riri nio rita ria mbere ria Mount Kenya kwaga kurugamia mathamaki kwoguo no nginya tugakimenyaga atiriri o mundu athondeke kanyomba gake tondu wakora ni kanyeki ni gaku no ngoroge hanini tu tondu tukire na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi aria maniriire gukarugama giti kia president 2022 ndatheka ni tondu wa riri ona Jesu ni akiugire ngano na thawani ikuraniri riu guku kwina ngano na kwina thawani riu thawani reke kure na cio ngano reke ikure Wanjiku ni agatua cira kure mugunda-ini ikuranirie mugunda-ini umwe aya thina mbere riu he ndukugaga ngugaga atiriri ona bagigiukaga ni atiriri ungithikiriria Wanjiku na aria atongoria na aria mangi maroiga ri ithuĩ ngoro-inĩ itũ tũĩ tũtirĩ na king'pin 2022 ũrĩa tũrorete igũrũ no mũndũ ena right Mũturi ena right Wairia ena right no nĩ wega bau twakinya tũgatambũraga tũkamenya atĩ mbarathi-inĩ igĩrĩ iria irĩ ibenya-inĩ ona ũngĩrwo ũigĩrĩre mbeca ciaku ũmũthĩ thĩinĩ wa mbarathi ici wĩkĩwanja mbarathi ũrĩa ũngĩigĩrĩra nĩ cigana nĩ igĩrĩ na no ngaigĩrĩra nĩ tũkaigĩrĩra o mũndũ ndakĩigĩrĩra na njĩra ciake rĩu mbarathi-inĩ igĩrĩ ici cingĩ nĩ itũbuataga thutha tondũ tũkiugaga atĩrĩrĩ o irua rĩ mwene na kũrĩ arĩa mumagaragia mwene irua rĩu arĩa mangĩkiumagaria nĩ irua ti ũru rĩu koguo harĩ rita rĩa mbere gũtigakorwo na mũndũ atĩ serious ũrarũgama gĩtĩ gĩa president ũndũ ũcio nĩ ũgũtũgayũkania kĩũndũ kĩu no nginya gĩgatũgayũkania nĩ tondũ wa rĩrĩ ta nyomba rĩ tũtirĩ tũikara thĩ tũgacira tũkĩiguithanĩria na nĩkĩo ndoiga thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmwe na kĩrĩa kĩratũma wone tũkĩenda gũthondeka ciama citũ tondũ tũbugana ta rũrĩrĩ rwitũ kũringana na mathabu arĩa ndĩreka nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ nitani binafsi thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka nĩ tũkenda gũkorwo na king'pin witũ ta Mount Kenya na tũtigakorwo na king'pin na kĩama gĩa kũboya tũgakorwo na king'pin na karĩa gitũ twĩthondekeire na nĩkĩo ndĩrera andũ kĩama gĩkĩ gitũ mũrona kĩretwo gĩa TSP mũkĩroria na tha niĩ ndĩ wa TSP nĩ tondũ mĩaka ĩngĩ 10 ĩroka ĩgĩkinya 2032 njaũ ici citũ cia TSP igakorwo ciagimara cingĩre rũrũ-inĩ. Haya, good. Warĩ gavana wa Kirinyaga devolution yoka ũguo tamu ya mbere ya devolution ndiĩ ndaigua gavana ndathĩ ũthitangĩirwo corruption ũthitangĩirwo ungumania ndiĩ ndaigua kaĩ watongoragia Kirinyaga atĩa hĩndĩ ĩyo na nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra wekĩre andũ a Kirinyaga rĩu ũgũcera Kirinyaga ũroraga ũguo ukauga na hau nĩ ndarutire wĩra mwega reke njuge bwana Kang'ethe niĩ history yakwa kuma ndarĩkirie university ngoretwo ndĩ mũthirikari ndutĩte wĩra wa thirikari mĩaka 30 kwoguo maũndũ makonanĩtie na gĩthirikari me moko-inĩ ya makwa nĩ kwerewa biũ tondũ nĩ ndutĩte ngabia ciara ngona ũgwati nginyagia ngacoka gũtuĩka mũndũ wa kũrũnga maũndũ kwoguo niĩ rĩrĩa ndathire ngĩthurwo ta ngavana rĩ maũndũ ma thirikari nĩ ndamereagwo kũrĩa ũngĩcinĩra guoko nĩ ndarĩ njũĩ kũrĩa ũngĩcinĩra kũgũrũ niĩ ndarĩ njũĩ na rĩrĩa ndathire Kirinyaga rĩ ndathire kũrutĩra mũingĩ wa Kirinyaga wĩra niĩ ndianathi gwetha atĩ kana kũrĩa mbeca ciao kwoguo maũndũ marĩa twekaga thĩinĩ wa especially procurement na systems iria twathondekire ithuĩ twathondekire indo igũrũ rĩa metha wangwa nĩ procurement wangwa nĩ recruitment systems twacigĩrĩire igũrũ rĩa metha tũgacira tũkoiga tũgwĩka ũno na nĩkĩo niĩ mĩaka 5 yakwa ya mbere na kuma ndoimire ndirĩ ndetwa nĩ andũ mothuthuria gacokia kĩũria kana gatarĩria kĩndũ nĩ tondũ ithuĩ maũndũ maitũ fairwo nĩ clear maũndũ marĩki na ndĩkiuge kwamba kĩondo mũndũ gwĩtwo Kang'ethe kĩbinya mũno wĩra nĩ twarutire mũingĩ mũno ũtangĩoneka nĩ tondũ gũceti thirikari ũngĩrwo mĩrĩbe kĩmbeca ndũngĩbota gwĩka evaluation kũbuti systems kũrikurutia andũ tondũ ithuĩ nyitanĩire ndoire thirikari kaunti ya Kirinyaga rĩ ndakorire staff ĩrĩa yarĩ ya kanjũ
na kwari graduate ya thatu peke yake gutiari professional no thini wa thirikari ucoke uririkane mwaka witu wa mbere magavana ma mbere ithu tutiari inchange ya resources ciari under transitional authority tutiari na authority twari na andu ala twari tunetwo ma transitional authority riu ithu twanjiririe kuruta wira wega mwaka wa keri wa kathatu wa kana na nuthu tondu tutiarikirie tamu ya miaka 5 ithu na ni gwakiri na magerio maingi muno tutiari wabici Kirinyaga tutiari ki umuthi ungithi Kirinyaga no ndira bere ati we have the best office obici irathaka muno yakirwe thiini wa magavana ma fasta nie no ni ndakire wabici na ngirikia ni njoka ngera bera maundu twambiririe daseti systems especially mwena wa githomo ni twambiririe scheme ya kuikore ya kuneaga ciana basari tukiria na national government tukiria wa authority ya kuneanaga basari na ni basari ya kwa ndameneania consistently miaka yothe ndari wabici thiini wa sector ya mai thiini wa Kirinyaga especially the Mwea side ungithi project ino itaga Mwea Makima water supply project ino ndamiambiririe na ngiuma wabici ndiari ku make commission ni tondu upper section kwi width ya kindu kilomita 2 gutwari twambite kuimania ne migunda no project yo ni acokire na kirika almost a year after I left na riu mothe andu mangurubani area yothe Kibebe ni maranywa mai matheru kata cia project yo yakwa Mwea ni rakire boreholes nyingi muno Gategi Kiandegwa Nganga Nyamindi name them nigetha andu ma Mwea tuonekana no tubote kumabuthiria mirimu ino ya typhoid bilharzia na malaria ni undu wa maya mararo ithu ni twa thiini wa policy yakwa ria ndoire devolution ndari gavana wa mbere wa kudivu mbeca thiini wa ward development fund Kirinyaga ndari nayo o ward ni ndamaneaga mbeca on the average ya million 20 per financial year yes o ward minimum siajiririe million 15 ngigidikia na million 28 no on the average utimwaka twagire kune ward million 20 na million isi 20 philosophy ira twari nayo ni MCA akingira kuria macinani ageka public participation wanjukwa koiga kirogo ndirenda social hall mathia ndirenda dispensary karuma ndika vote ndirenda dispensary aria mangi makoiga ndirenda barabara thiini wa ward development fund basis wikaga na priorities iria wanjukwa arenda tuka implement project issue turenda gatarasa mugamba ciura tugaka gatarasa kau riu ithue mwenane wa cooperatives ni twambiririe cooperatives kindu 19 njeru population ya cooperators ngithi Kirinyaga yari kindu 250,000 ngiuma twari na cooperators kindu 350 mwenane wa thibitari twari na kioneki especially Kilugea hospital ni twathondekire theater na equipment ya twanairwe ni thirikari nene ya Mheshimiwa Uhuru Kibebe ni twame upgrade to level 4 hospital Kianyaga Sagana na twari na kioneki especially Kutus in consultation na university twambiririe school of medicine tondu Kirinyaga tutire KMTC na ni twari tukwandikanira MOU na Professor Mary the current vice chancellor wa university tondu Kilugea ni twendaga kume upgrade itweke teaching and referral hospital ithomithagia ciana citu irathomera Kirinyaga University School of Medicine na nikio in collaboration tunyitanire na Kirinyaga University ni twathondekire nginyagia design ya thibitari ya Kilugea ira twathiete nginyagia kume market kwa thick and form nicemanire ya jaika yari guku Nyairobi miaka yo kumenya ya thutha na ithuĩ twathiĩte kwendia project yo itu nigetha tu fundraise 4.5 billion cia guthondeka school of medicine na guthondeka Kilugea teaching and referral hospital. We had big ideas
than what is currently gukira gora kurathi niguo thengio riu cioneki ici cianyu ri kioneki giki wari nakio ni giakuire kana ni kirutithitio wira kana giathire na ndathi no njugi atiriri muthuri ugwitwo Kang'ethe kwi kuma giathire na ndathi na kimwe gitianathire na ndathi tondu tari ngirora the health sector ndathi ni undu wa gwi prepare na national policy no ya UNHC universal health care coverage ithuĩ twari na kioneki ati o wondi twake dispensary fully fledged dispensary nigetha tucoke tu upgrade Kirugu into a level 5 hospital teaching and referral hospital no ni wega tuka appreciate ati kioneki kirada na kio gya gwaka dispensary gitiari gikurika ni tondu mundu gwito kama ka budget ira twanegwa thiini wa Kirinyaga ri on the average nie ndaneagwa budget ya bilioni 3 o mwaka na ni wega andu ma Kirinyaga majitagia atiriri mbere ya ngandika mundu ono omwe mushara ura ndari bagaruti mawira ndoya wa bicio ogwo ni tandikite mundu yari 1.6 billion nuthu ya BAC actually wana yare makiria siete nutu 50% mbere yangeciria undu ungi na ndiandikite mundu ono mu office-ini yo ona ndirivite mundu gwitwa MCA kana mushahara ura ndakorire wa office-ini yo 1.6 billion out of an average of 3 billion watigiro bilioni imwe na 1.4 billion regulations ira iguciugaga atiriri county assembly no nginya gairo 10% ya gross revenue ira mwena cio riu na bilioni 3 county assembly no nginya bekue milioni 300 ucoke nawe executive yaku ekue milioni cingi 300 cia recurrent cia guthia cia thimu cia andu icio ni bilioni 600 out of 1.4 watigirwo milioni 900 manana milioni 800 ri ungicigaira na sector kenda uge wina barabara wina health wina trade wina kukacha o sector migaire milioni 100 rimwe barabara cia Kirinyaga uge wacigaira milioni 100 rimwe mundu gwitwa Kamau ni kiama tondu tikirwira ungikiruta no wakire kabara kamwe no maramire tondu andu ringi ni monagia atiriri twarega gwaka barabara cia raminiki muthuri gwitwa Kamau wodi cia Kirinyaga ni 20 na guti wada na wa mugongo na mbeci ingiga wa assembly gutire MC utarenda gwake kunuge gitunguru riu milioni icio 100 rimwe ungicigaira wodi 20 ni uko na mbeci ira wina ni milioni 5 cingiruta riu milioni 5 ni uturiga atiri riu tiga ni woe karagita wikire mara mukura kwina marima wike purchase uthinga marima ndu munene ungika tondu mundu anegukuria kiuria waregire gwikira rami wina milioni 100 rimwe rami on the average ona ngiuga ni milioni 30 per kilometer no wikirie kilomita cigana ithatu ningi ni wega kunyita atiriri especially road sector tondu andu a Kirinyaga ni wega ma understand first time governors ri ni twagucanirie na thirikari nene tukiuria barabara ino ni ya county kana ino ni ya national government na classification ya barabara yarikire mweri 11 December 2015 niro twerirwe cianyu ni tutu cia national government ici koguo tiga mbecire twanyitaga between 2013 and 2015 ni mbeca cia fuel levy na mbia cia fuel levy tondu icio cingi cia major roads barabara tutiaga iro mbeca cia barabara 2013 December 2015 mbia cia fuel levy mwaka wa mbere twanero milioni 48 cioka milioni ciambatite gukinyagia milioni 60 ngiuma milioni mbeca icio fuel levy na cio ndio ndoigate ona ungicigaira thini wa wondi 2020 nukuona wondi yagiaga milioni 2 na nuthu milioni 2 na riu ri uri ona kioneki na Kirinyaga kana mwarikaniria nao ni ugucoka kuo na turorete 2022 niguo ndoigate riri thini wa planning itu ungirora CIDP itu ri na awanyu development plans ithu tuigite ni undu mbeca turanewa nini ri tugwika atiriri tukugia na program ya mwaka to face project itu thini wa program ya miaka 5 riu ni kwi project nyingi muno ndambiririe
project cia thibitari ndambiririe itari ciarika project cia horse especially Mwea project cia mai wikundu project ndagurire 5 nginyagia umuthi ituraga mathukuru-ini cigitwe itari ciaruta wira thibitari iria ndambia gwaka Kimbimbi Kianyaga Sagana itire ciarika riu ngakiuga atiriri wira no mwere ndina kioneki ati mwaka wa 2022 no ndirarugama gite kia ngavana nigetha kioneki kiria ndae nakio gia county ya Kirinyaga kithike bingi na ukarugama na kiama ni ngarugama na kiama gitagwa TSP the Service Party kiria gitongoragio ni Mheshimiwa Mwangi wa Kiungu one kiria kiugaga tunajiamini na njera itu ni huduma kube Wanjiku kiria kurutira Wanjiku wira ni o thimu itu haya good he mundu witagwo Muragera njira kama ugeithia Mheshimiwa Ndathi muno ndathomire na basari yake ona mai maria tunyuaga gwitũkagio ni gavana wekiri ni gathora gucokeria ni aririkana ni arikiria guthoma na riu akoragwo ni uhoro wa ma especially ciana citu muthuri gwitoka mawira cia thombaga day schools nie ni twari na MU na ma principals ria ndari gavana matikae ugekega ta mwana na ni ndameranga mera the fees structure ya day school ni kindu 8,000 na riria onete mwana 4,350 already ni mwacembani na muciari gatagati miaka iyo ndari gavana ciana ndi ciathomire wega muno ona mundu gwitwo David Kiaria aranjira atiriri aranjira Ndathi ni ekire wega muno nginya gucenjia mitugo ya youth na ciana ithuĩ twari involved in guidance and counseling through life skills currently nikio igwa Kirinyaga gukona few cases cia ciana kugoma kana guthukagia mathukuru tondu we ni wahotire gwikira mithingi miega etagwo Kiarie wa negano wa tumamucio hekiuria kingi ndirerwo ngurie Mheshimiwa Ndathi ni mundu etagwo Kariuki Tumbo kuma Kiang'ombe Kabare ndika niguo gutamukagwo aroria hindi ya kuri ni mwarihire mbeca hihi cia survey ya South Gariama mbeca thirikari yaku yarihire cia mugunda South Gariama reke njuge ndetu ici tondu ni njui ni ndetu irathuthurwa ni EACC no njuge ria ndari gavana nie ri proposal ya kuriva mbeca icu riria yokire ni ndetirie document kuma gwi contractor wathimaga migunda na tondu ndiakineirwo ri nie ndiarivire ugo ndiarivire ona ndururu acha haya ena kigeroria kama uria Mheshimiwa Ndathi the true status of Kemri land before he left office mugunda wa Kemri mugunda wa Kemri ri ni wira ndarutire munene muno wa kwetha githaka kiu muthuri ugwitwo Kamau tondu ni ndathiururukire muno ngietha minister uria in charge ya children's department kondu mugunda ucio ni wa Momo approved school na ni twendaga kurenga eka 100 ciakwe thibitari oya na research station ya Kemri na ni ndathire ngiona minister in charge na PS in charge na proposal gitwaro cabinet ni ya Mheshimiwa Uhuru na kithie kibetukio na tugitikirio turenge eka 139 Kemri moe eka 100 eka 30 twari na kioneki twake cancer center na eka 9 tondu project iru twamirutite o thukuru tunyitanire na Catholic Church ni twendaga make a children's home thini wa eka 9 na riria approval yo imire cabinet ni twikarire thi cabinet yakwa na assembly approval nayo kuria rokari tukineana na tugithondeka title lease tukithondeka lease ya miaka 99 ya kune Kemri na tukimane na tugita na kiwanja na ngi hand over title bodi ya Kemri yathie ikarathiri ya cira na donors ri makiuga research station ndingine wa lease ya miaka 99 makiuga no tuneirwe no maneirwe a freehold title ngikimera mugweka atiriri lease ira mucokie ona bodi yokire gwakwa office na tugicira ngimera macokie lease ira twamanete na tugithi tugithondeka title a freehold title
na tugicoka tukiandikanira MOU nao ati ni turikaga research tunyitanire na ni mari andika 30% ya local population na regional headquarters ni mari thondekaga kiria graphs na macindano tukagana ibo magatwendagiria na at subsidized prices riu unfortunately mutino gwira gwambia yukaga ria muti utebako ngithi ku hand over free hold title CEO uria watago Professor Mboke wari in charge ya Kemwe ekurugamia wira wiki ira twaneanaga title iyo ya keri akirugamia wira ri uria watigirwo anyitiriire ndakimwira tucemanie ndimwe na title akiuga we ateko confirmed ri ndangiuka ku receive title siasa nacio ni yari 2017 siasa na cigio kikio ikirire mbukai tugitiganiria riu MOU ira ndasainire na title ni ndacitigire ku wabicini koguo ndari ngurikia wira wakwa ni haya andu a Kirinyaga ni no meguthi na mbere na kunyandikira makijira uria maririkanaga governor wa mbere Mheshimiwa Ndathi no reke ndikie na ciuria cia Kariuki wa Tumbo ekuritie ithatu kiu kingi kiuma is it true that you founded Ward Development Fund and how was it executed? Ngwĩciria nĩ ĩrĩa ugire ya milioni 20. Nĩ ngũtarĩrie iyo ya Ward Development Fund na executagwa nĩ ward no mbeca still ciarĩ under the executive. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ nĩ ndanĩire MCAs mbeca mamanĩnjage. MCAs wĩra wao warĩ wa kũmobilize Wanjiku makama up na project ciao ciekirwo budgeting-inĩ ika implementwa nĩ executive. Rĩrĩ mĩaka ũkoretwo wĩ nja ya ũtongoria rĩ wonete andũ atĩa ũtwanalyze ũgatuona twatuinagani tu andũ thankless kana mũndũ mwogire andũ matirĩ ngatho we ũtuonete atĩa? No njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kang'ethe governor andũ niĩ njarie ndeto cia andũ ba Kirinyaga njuge andũ a Kirinyaga me ngatho na nĩ manjiguagĩra gatha mũno nĩ manjiguagĩra gatha mũno tondu andu a Kirinyaga ni moi gatagati kao na Ngai wao ni moi ni nomination ya Jubilee ndiagwire asa ni kurugirwo ndarugirwo nomination ira twekire Friday muthuri gwitwo Kamau ni ndacindite na kura nyingi muno Tuju agitangaza icokirwo Monday Saturday afternoon akiuga githurano kia Jubilee Kirinyaga ni gigacoka gitu ndikio kiari kia mbere gucoka Monday muthuri gwitwo Kang'ethe photocopy ira ciarekirwe ku tugigacoka kumenya guria kurekwo twari out teenager koguo ni ndiugaga ati ndija ni undu ni ndagwire aca ni ndiagwire na ndiri ndagwa tondu na 2013 ndakirugama na video ni ndakire mono na ndiari wa siasa ndoimete gwa thirikari-ini na aria twacindanaga na mona mari na vinya gukira uyu wikui angianjindire andutirie ku angeweza koguo njuge andu a Kirinyaga me ngatho no umuthi ungimoria ni mataũkĩirwo na nikio maroiga na andu mathikiririe gutire candidate wa thirikari Kirinyaga ringi ucio weku niwe wa mbere na niwe wa mwisho matigetikira ringi aya makiri atatu aria ngathĩti irakĩmekĩrĩra mũno a Kirinyaga uramona atia aya atatu no anyita ni ndiranyita gure uroiga muthuri gwitwo Kang'ethe na nikio ndiroiga atiriri kwi narrative ya kiritirwe ne press na tinoro especially andu mangathiti ara mandikaga ngathiti 2017 mokire magikirieti narrative andu ara marugamite ni atimia eri na ndirona mitugo yo kienda gucokwa 2022 andu ara marugamite ni atimia athatu we wona andu acio ngathiti mbere yakwa mere ndathie kuneku muno kithurano kira gikuti gia atimia athatu aca ningumera ndathie kuo ningwira Simon Ciuri na njire Boniface Gikandi othe mere na Fidelis Kafunyi ati ti atumia marugamite me mwikia Kirinyaga atatu barathite ithatu mere barathi iretongoretie itagwa Ndathi nio i mbere no mwire athi ground ya koria Wanjiku iyo narrative matigatukirie ringi mundu na ndigu turoiga Kirinyaga turoiga na niguo andu manjirite tutirathura kiama turathura mundu
riu gutigakirie tu ati kwina atimia athatu ni kwira kwina andu athatu kana na atano marugamite tondu andu a Kirinyaga rita riri marathura mundu no matirathura kiama ona woka na kiriku aikora nduraiyura maitho ma andu a Kirinyaga we kura Kirinyaga ndurona no riu aya atatu ramona ati ithuĩ tũroiga nĩ matwarane tu nĩ mateng'eranie tu bara makanogera ithuĩ tũgoka tũbetũkĩte ta ndege erĩ me kĩama gĩgekwo nomination we gwaku rĩu nowe hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩna TSP na ũcio ũngĩ nake ndigũciria hena kĩrĩa hena mũndũ ũrenda ume kĩama rĩ TSP kũngĩũka mũndũ ũngĩ rĩ agoka tuĩke nomination nake no so far ndirigwa mundu uroiga ni ararugama na kiama gia TSP okay ayeri bararugama na kiama kia UDA turoiga ni wega tondu through nomination twambe twebererio tondu umeno nginya akiinuka tondu matigakithima ri thiini wa kiama giki na tigiti wa kiama kiu umeno nginya akiinuka no mundu na nikio igwa ndoiga ona wangoro we UDA kindu kiria gigatuma andu makunominate ni magakorera mone wira wa governor urenda manager no urenda administrator urenda mundu wa siasa we angoro mundu wa siasa andu marakomorika muno na andu ni oge muno mwabigite muno tumanorete muno riu 2017 kwa waingandu ni moimira andu ni metekirie Jesu we ni uritwira atiriri kuma we uoi masukuru kana wanatuika manager ko mane kangethe ni manager wa kibindi gita gwa Ngogoi na rucini we manager ni tuwi wira ura wanaruta na wana manage staff ya andu aria me guku nake mundu urenda guka ku manage staff ya andu 3,000 Kirinyaga no nginya uritwira we uri wa manage ku wathomeire ku kuma warikia githomo wanaruta wira wa manager ku na andu megana no gika atia ino te siasa na te gucina guria andu mareciria ati ni ugacina andu Kirinyaga maroiga cioka ni makaria no bagacoka guthura mundu uria mekumenya ni akamarutira wega kiama kianyu gia TSP ki mwena uriku giti gia president kiama gitu gia TSP riu uturiri turera Wanjuku ni rwanyarire mundu eringi mundu eringi ni manyarire ni banyarire aya ithuĩ tũroiga tondũ tũtirĩ na presidential candidate rĩ ithuĩ wanjerera twĩna Wanga nĩ ndathia ararũgama Kirinyaga na kĩama gĩa TSP ta ngavana rĩ tũroiga reke twarie ciandathi na policy cia TSP philosophy ya TSP ĩrĩa tũka implement thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ ĩrĩkũ koguo ithuĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte ta kĩama gĩa TSP workshop Embu rĩ twathire tũgĩcira tũkiuga atĩrĩrĩ tondu tutire rugongo ruru ritu na presidential candidate ona ugituritie kura ri kindu kiria twina bata nakio titi iraneanwo thiini wa national government kana kuria kungi kindu kiria kina bata ni kwiciria atiriri Wanjuku witu wa Mount Kenya ri angitindika na njira iriku wetha kwina mundu uriku wi thirikari-ini tutiramakania no president twambe tu appreciate atiriri devolution ri ibo thiini wa gatiba wetha ni Raila kana ni Muturi kana ni Ruto gutuika president bia cia county ya Kirinyaga cia devolution no nginya igoka ende kana rege icio ni igoka koguo tugakiuga nawe thiini wa national government ri kindu kiria tugukuthurira ni members of parliament ara meguthi kuria kuthi gwikara kuria kwegeka president Kirinyaga na Mount Kenya thiini wa program citu cia ngirigasari tondu nicio tugaga the minimum requirements iria tutangithi biro ati wangora ni urimi witu ta Mount Kenya region turoiga ni turenda twire kahua gitu ri majani meitu ng'ombe iria ritu waru witu mugatugurira ici nicio mbia iria policy yaku ni iriku na tutigithie the wa hau wangora ni youth ri youth itu ni magire bawira muno na nigu turoiga ta TSP ni kugio na policy ya kugurira nake makiria youth smartphone phones kuma kingoki giki kia covid giokai ni turamenyire bata wa thimu nginyagia mobiki turameka na smartphone uro gwaku muci mathiko turamabuata okiria ana kitu marathukumba ruraya
gwikira aria mangi papers na maundu maria mangi na smartphone mundu ari o muci aya thengio ndenda tumuke nigetha tuheo gatubia no he mundu ajira congratulations kuri governor Ndathi tondu hindi yaku no hotire control alcohol and drug abuse kuri Kirinyaga na gucoka ugiteithiriria ciana cia Kirinyaga aria mahutirio kuri Garissa hindi kwahurirwo ni itori gakironge ucokeria ngatho icio wona twacokereria ni gutucokeria kiuria kihaha kigie ati no watinirie mugunda wa thoko ya Kagio na kuma hindi iyo ahuri biashara thoko ya Kagio mendagiria indo ciao nja wa thoko Kagio market land kabe tukiria twacokereria Mheshimiwa wa Ndathi ni agucokia ciuria ici uyu niwe wari governor wa mbere wa county ya Kirinyaga na Mukenya wa mbere gutambura Aya, good. Thank you. Netwacoka riera-ini twina governor wa mbere wa county ya Kirinyaga Mheshimiwa Joseph Ndathi na ndirerwo Ndathi ni araratha wega. Ndathi ndarahitia migwe aramikia karatha kuratha tareke twambe tucokie giki kia riri kia mugunda wa thoko ya Kagio. Ni wega muthuri ugwitwo kanete tondu thoko yo rero ya Kagio ni imwe ya thoko iria ndari na program yayo na yo ni ndakire na ngirikia portion ire yari ya thirikari to ya thirikari ri Transition Authority ri nimo mari na wigiririki wa kumenya migunda ya county ya Kinyako na niyo matuhandire oba migunda ire yari ya county na mbeca na maundu mothe maria mari na yatongoregio ni Kinuthia wa Wamwaki yatongoregio ni muthuri murata wakwa wetagwo Kinuthia wa Wamwaki ndikiugia atiriri nie mugunda uria ndakire Kagio ucio ni mugunda uria ndahandirwo oba ni Transitional Authority magikwira itoka nicio ici ndi cici kuri andu mugunda ucio unyitanite na ucio wa thoko mari magairwe mugunda kana buroti ni kanjwire yari ku na muthuri ugwitwo Kang'ethe ungithii ukore mundu ni aneirwo maratathi ni wabicire yari ku ndungithi kuoya na kithuri ndui kindu kira twekire ni ku report kwa thirikari ati amangu migunda irahiyitwe kana twa suspectire kuri andu magairi ithakire ciari cia thirikari mugunda wa Kagio no mwe uria ithaka ciirwe otaguria thibitari wakirwo ya githaka kiayo kiari kiiye na tukiripoti kwa thirikari niguo nigetha thirikari ifuate andu acio itucokerie na kwi mitaratara ya kurika ithaka iria ciari ciitwe na tiwira wa ndio amini wa governor kuoya banga kuthi kuoya ithaka kwi andu aria turipotaga kwimo kwa DCI na kwa EACC nigetha migunda ya mafuate ingigatuika ni gucokerwa thirikari ni wega hindi yaku ri tondu ndakire umemerekeini uyu ri ni ndiguaga andu aya marutaga wira thibitari nio metagwo health workers makigoma kana magikaya muno makaya umuthi ujiguaga Kirinyaga no makaya marutia wira thibitari kai we mwaruta wira atia hindi na riu ni kigithia na mbere kenjuge muthuri gwitwa Kamau ni ria ndoire wira wa governor Kirinyaga na ni undu wa program yo ngukwirite kabere ati ya UNHC ni twakaga ma dispensaries in every ward ni ndoire ikinya giandika arigitani doctor mandagitari ametagwo consultants ni ndandikire extra tondu ndakorete mandagitari mugwanja consultant ngiongerera ngieri giandika mandagitari medical mandagitari ya makawaida 19 clinical officers nurses na ki giandika kindu andu 500 kwogo in total ni ndandikire kindu andu 500 me 32 thini wa sector yo rigitani na ona ria ndakire governor ri ni magomire no kindu kira twekire ni ithuĩ ni kwaranire dialogue union members tugetana tukorania thina wanyu ni uriku promotion ndui designation na ki leta imaratathi manyu public service bond
ikai andu interview tukima promote tukima designate na tugika gura twekaga mugomo tukaraniria ukathira muthi na tondu tugikara go Kirinyaga na twi Kenya ino mandagitari na clinical officers nurses makiria magana mana ni magomire magiciria matiana menya muthuri ni magarire agitiga mutina wa wabici magiciria itheru ria mari na ria kugoma bende andathi no gume kugoma andu magana mana makirwa out nation makiinuka no andu acio ni ndamandikite mundu gwito Kamau na nindi miguagira gatha muno tondu ngicemania na kirindi kiu kia butirwe ni andu meikarite uru muno kuricagi mena thina mwingi muno na nindi meraga health workers ndimeraga muthenya uria ndathia kathurwo migwe ni ndathi kiwanja ndevita na Bible tondu Public Service Commission ya Nairobi na Public Service Board ya Kirinyaga ni yabetukirio macoke wira ndimeraga nie matigeterere marwa ingi migwe ndathi ni ebitithwa kuria kiroko maroke wira. Haya, good. He mundu raje dirikania audo kana gucokia governor hindi yaku ni mwahingurire account ya Facebook na mwahuthuria ciringi milioni 2 akiuga ati kuhingura Facebook account milioni 2 kuhingura account ndetu ici muthuri gwitwo Kamau ni ciarirwo muno ni kiandikwo nginya ya magatheti-ini na kura kungi ona igituika cia guthuthurwo ni EACC ndigukubitha no ndimeraga na kithungu Davi is not naive nie ndi mundu mugi tondu Facebook ri tondu ni wakithi kuriba Facebook ri we wanabingura Facebook account yaku Kamau waribire u ndathi waribire u Facebook account no to ibingura wa free ni free ndirihagwo ndiri aribwa no rugwanyu gutuka ni kithungu gitukanagira gandu gutire Facebook twaribire yakiria ya milioni 2 no ndiraga andu ngamera atiri muthuri gwitwo Kamau twoya wabici ri ithuĩ tutiari na communication department tutiari nao gwitenda twekire ya 1.2 million for the first year mwaka wa mbere ya twari wabici gwitenda wekirwo na tende ino yari yakuoya video function icio thirekaga thiini wa county tukabe contractor ta Kamau akang'ethe atwayage video professionally utuburage mbica na website ya county upgrade na Facebook account ya county ume manage riu andu moyaga gaka kariri ka Facebook upgrade ritwa ria kithungu ndigura gumeta na gikuyu upgrading website na Facebook account ya county kugaciria mite riu maundu ara megikai ukamatwaraga kundu kuriku andu makamenyaga account gurire katia no the main text kiundu kira kiari kina mbeca nyingi muno ni video taking video coverage na mbica iria iraboro tondu ithuĩ twari magavana pioneers na maundu ara meku ni makendeka history iria igoka gukera kwa gavana wa mbere wa Kirinyaga riria oire wabici ekire atia na atia devolution ya bwanaga atia kwari kubwana atia mbere ya devolution no nginya tongia capture maundu acio koguo mwire ekare mutare ati ndathi ona ndoya ona tari ungiba milioni 2 njire ngaribe Facebook ndiwe ndingirikire baku sijui ndariba wapi Elima wa guthera ari grupani Mwea arauga ndathi ni turamuririkana ni gwaka wabici cia county na ukigeithike ucio ungi ni mundu rauga ndathi ukoragwo mundu focused uria woiga uria urenda na maundu maria urenda gwikira andu na mundu rajira Muhech no arie uhoro wa ugai wa mugunda wa South Gariama neligo haudo kiuga ugai mugunda wa South Gariama na wakire gavana kundu guko riu ugai wa South Gariama muthuri gwitwo Kamau Muhech ndakorire wagairwe ni kanjũ ĩrĩa yarĩ wabici 206 mugunda ucio kwari na members of parliament ara manyitanĩire na chairman wa kanjũ na kanjũ yothe na gukiguithania mugunda wa South Gariama tondu yarĩ scheme wari wa community makiguithania mugunda wa South Gariama ugawe no ugawe kĩbĩbĩrĩga na mĩbĩrĩga ĩgĩpresent andũ arĩa mena thĩna wa mĩgũnda kwao na makithi makigairwa mugunda kũgũra South Gariama koguo niĩ ndingiuga kwĩ mahĩtia mekirwe kugaira andu mugunda wa South Gariama
na andu a South ngaria mamuthuri gwitwa Kamau ni Moi 2012 ria ndetagia giti kia ngavana ndamerire mekare ku muci na make nyomba cia mathiga tondu guti kundu maratwarwa ndathi atuika ngavana na nginyagia umuthi no ndimomiririe ati korwa no kubote kurutika title tondu issue ria irariririo mugunda wa South Ngariama ti ati ni title irarutwo. That's not the issue. Title ciagirwo ni kurutwo. Issue ria irariririo ria atiriri kwi maribi marendaga kuribwa matagirire no ti ugai wa mugunda ati wina kasoro kana ki afana ugai wa mugunda ni mwega na ni wagirire no thi na mbere. Andu angi monete ruo Kirinyaga ni arimwo na athari marihagwo mbeca cia kuria mandathi ni mishara iri ikoragwo wa matigite atia ECD riria ndari wa bici ni tuoire ECD arutani na ngiandika arutani makiria magana mana marutani ma ECD na tukiuga arutani ato ni twaneo matirida scheme of service na gugituika scheme of service ri ni guthondekwa ni TSC nigetha arutani atu bote kubandika permanent and pensionable. Yes. No ngikimera atiriri either intervening period ri ngiuga mwarimu wothe wa nathariri gutikayo kunewa mbeci nyibere 10,000 depending na kithomo giake. Graduates arame ku 15 twetereirie TSC marikie scheme of service nigetha tumenye gura tukumiga na ngimashua aikorwa ni gugatuika kwina arrears ikaribwo ni tukamareba aikorwa twandapeire no nginya tufuate labor laws ona twi thirikari umuthi jiguaga mbeca ciao ni cianyibire mareba wa 7,500 kiriro kiu nikio ndirigire na nikio njiguaga gikuria mucii na ndimere ni uru kuriba mwalimu wa nasari 7,500 mundu arekagwo mucara na mundu no arire ngwa mbeca cia kiria NHIF urengwe cia tax urenge cia ndui so take away home is ni 3,000 ona ile tu ara twandikite Jairofi maraturutira wira mici gwitu turakimane mucara wa 12,000 nginya 15 mwalimu angikiribwa nuthu ya meithi atia ndikimere ona Moi karorigi getagiriria mundu mukwa haya majeterere ndi muku ndimathondekere mucara wa asante. Bishop Thomas ni akugeithia akauga kama ucokeria mweshimi wa Dathigatho tondu wa gwaka wabici na njega muno kire kuria Mwea ndenda turikie ugi horo he undu kugite philosophy yake magia TSP kwanyu Kirinyaga ihana atia na hari bururi kwa ujumla ukiuga horo reke njugire kiama gitu gia TSP ri kina kioneki na philosophy ya kiama gia TSP turuga ithuwe ni tuitikirite tukeitikia tunajiamini tugacoka tukuga policy itu philosophy itu ni kurutira Wanjiku wira utungata ithu turi tungata cia Wanjiku iyo ni philosophy ya kiama gitu na tugakiuga kiama gitu kina maundu mingi muno kina kioneki magi thini wa miathanire thini wa ngirigaca na maundu ara mangi no muno tugakiuga atiriri youth itu tondu niguo na mathina mingi no nginyeroro na njirere yagirire na nigio turuga no tuvoe thirikari igie na policy ya kugurira aya maruga ni makane andu mbeca tukamera gurira youth smartphones meandike mucie mundu aro gwake mucie nekuvota guthukuma ona nekuvota kwandika aria athomu ni mekuvota kuria na university cia murimo makandika research papers magaciituma na makona kindu gia kuri no mavote gugwikira program ya kumaro mucie magakuthondekera ukamareba mbeca na makatwika ni andu mena kanyamu ga kuri ndikiuge kiama gitu gia TSP gikumuno ona ngoro no kiama kinini no turoiga atiriri guti munyinyi mukia no tugukura na ndera andu marore kiama giki gikinya 2032 gigakorwo na njogo irakuga Kenya ngima to mauti Kenya na gaka ni gitu gagwiciarira andu matigagacambie meire na kona kari thongo ni kao gaka ni kao makanyitie muno na twiga ti kiama turathura andu akirinyaga ndirathi kuria ndirathinga mera muthure ndathi tandathi ni tondu ni moi ni akamurutira wira koguo ndimere
andu acu maroria kiuria ndathia nduraga ku ni nduraga ku mucie ngirima andu acu maroria ndathi kana ni ararugama 2022 nikandi kiwanja muno ndikuo muno na ndoiga mbarathi ti cirenda kwirwa cia atimia atheri arume gatwikuo muno na ndathi no matongoretie. Thank you muno. Thank you muno Mheshimiwa Joseph Ndari, governor wa mbere wa county ya Kirinyaga na mukenya wa mbere gutambura ngogoyo. Thank you. Nindikanaga hindi yaku ndaceraga Kirinyaga muno. Karibu tena kindu thoire no mehemehe ero wagire jioka muna mutarani gwitwa Elizabeth Jai mututare mutunore mutuhigie makiria ni njitagwo Kamau wa Kenya.